ũtheri ona ũngĩkorwo wĩna mwana ũkinyĩtie mĩaka 20 onake nĩarorio eandĩkithie 20 and above. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩtũramenyithio Talent Week ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na nĩtũroria atumia othe magaka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa rũciũ thaa 3 na magoka mehumbĩte uniform. Na nĩmũramenyithio o mũthenya ũcio wa rũciũ twarĩkia kũroncherwo Talent Week nĩ mũtungatĩri nĩtũgathiĩ Macakaya kwa Grace Njeri Gathagu o mũthenya ũcio wa rũciũ. Kiumia kĩa mweri 10 nĩguo Talent Week ya matha ĩkarĩkĩrĩra gũkũ kanitha-inĩ na nĩmaroiga mũkamateithie nĩmagakorwo na fundraising na atumia maririkane kĩrĩa meranĩire. Mũthenya wa rũciũ atumia magekĩra uniform na mũthenya wa Sunday tũgakorwo tũrĩ na uniform. Na atumia no marorio matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ kama department nĩmaroiga rũciũ mathaa ma thaa 8 kuma thaa 9:30 nĩmagakorwo na fellowship Macedonia kũu kwa Grace Njeri Gathagu. Na twathuri othe kinya arĩa othe mangĩkorwo makĩenda gũthiĩ Macakaya mũthenya wa rũciũ magathiĩ manyitanĩre na athuri. O kuma kũrĩ athuri nĩmauga nĩmagakorwo na fellowship mũthenya wa Jumaine ĩrĩa gakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara. Athuri othe nĩmarorio magoka manyitanĩre na athuri nĩmarorio matithie thutha wa service harĩa ofici-inĩ ya kama. East Africa Revival ĩkuo ũmũthĩ kũrĩa Kiambu ACK St. James. Nĩtwĩtĩirwo ũhiki family ya Lilian Wacuka Mbũrũ na Mr. and Mrs. George Gatonye nĩmaratwĩtĩra ũhiki wa ciana ciao Mary Wambui Mbũrũ na James Gatonye George ũrĩa ũgakorwo mũthenya wa Juma mweri 16/8 kanitha-inĩ wa St. Tito Orthodox Church Mũkũi kwambĩrĩria thaa 4 na thutha cai ũkanyuĩrwo ro hau kwambĩrĩria thaa 8. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ family ya Grace Njeri Gathagu nĩmaratũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Njeri Gathagu kĩrĩa kĩonekire Jumaine. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Nĩtũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 mũciĩ kwao nĩ hakuhĩ na St. Tito Orthodox Church. Mathiko nĩ Jumatano mweri 3 kwambĩrĩria thaa 6 kũu kwao mũciĩ. Ndĩna marũa ma Lucas Koome Baka, Leonard Njenga Thairũ na Lewis Kimani. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo tũthiĩ na mbere na service. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩa. Thank you very much. Nĩtũgwĩta ũrĩa ũratũnganĩria ihiga nĩgetha oke na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ. Wananjata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ Karibu sana, karibu. Kanitha Bwana asifiwe. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Jane Njeri wa Mũnyua na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani na Mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa, na nĩndaigua gũkena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrio nĩ Ngai na kũheana mweke ũyũ to ũguo.
na tondu nderwo njuke njiti ihiga ni nĩ ndaikia rĩakwa koguo na inyuĩ kai mũikie rĩanyu na Ngai twamwĩke wega. Mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani kwaya menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa athingu mategocaga na maranitha mathĩna no kwĩrĩgĩrĩrwo wake no matu-inĩ yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩ kĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rwato kũrĩ na thĩna gĩkeno kana nganage ndirikanage Jehova ũrĩ thĩinĩ wakwa matongoririe ciana cia Iraeli gĩtego yoha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ kwĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkeng'u ũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage Jehova ũrĩ thĩinĩ wakwa ndirĩ na maitho na mũthĩ kũnyita Bible ngoragie nĩ wega mũno nĩ ũndũ ũguo mweka na tondũ ũrĩa mwĩkia plot ĩyo yagũrirwo nĩ ya baba na maitũ witũ na nĩ tũratũmarikanaga nĩ ũndũ wa ũguo ona ithuĩ twĩkage wega na tũhutanie mũno nĩgetha tũmĩake nĩgetha ciana citũ nacio ikoigaga ũrĩa na ithuĩ twekire. Mungu abariki. Ubariki we umbariki ubarikiwe sana Ngai wa muga kũrathimio nawe no tũre wĩkaga ũguo Ngai nake nĩ arĩkweheragĩria maũndũ maingĩ nĩ arĩthianagia nawe agĩkũrathimaga na agĩgũtungataga. Ngai wa muga kũrathime mahinda maya andũ arĩa mena tithe nĩo rĩu tũkũhe mweke o nao nĩgetha mũrehe Ngai nake nĩ agũtũrathima. Nakio utaheirwo irede nakio itaheirwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya mwĩrĩ na njĩra ikũgocithagie we Mwathi wakwa wenda nyumbũre nĩndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩndaheirwo na nĩ wahũthĩra. Wa maũndũ mothe mega nĩ wega tondũ we nĩwe ũrathimĩte andũ aya aku me mĩgũnda-inĩ makĩrĩma me mawĩra-inĩ ma biacara ona me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo na Ngai ũkamatuga na ũkamahe nao Ngai magacoka magathĩkĩra kiugo gĩaku na nĩkĩo moka haha Mwathani aya maturĩtie ndu kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona angĩ arĩa maheanĩte indo ciao online othe Mwathani nĩ twamaneana tha-inĩ ciaku nĩgetha wamũkĩre ũtungata ũyũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao na Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga ũkĩmaramĩrĩria mĩhaka ona ũkĩmakũmagĩra cianangi cia mĩhĩrĩga yothe iria ithe witũ wa matu-inĩ ciũkaga kwananga kĩrĩa Ngai witũ tũhete kĩmoe rĩu
Torekererie kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtwĩrĩte atĩ twarehe gĩcunjĩ gĩa 10, nawe nĩ ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ Ngai nĩgetha ũtũikũrũkĩrie irathimo. Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhingũra ndirica cia matu-inĩ ũmaikũrũkĩrie kĩrathimo, na wamaikũrũkĩria kĩrathimo ũmakũmĩre memenyi nĩgetha makenagio nĩ indo iria mahete. Marathime rĩu no meke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Bwana asifiwe. Ndaigua gĩthomo kĩa Tuesday kĩanĩrĩrwo thaa 10 na ndĩreciria ti gĩa thaa 10. Athuri githĩ tũtiracemania thinacara? Kana nĩ mũcenjirie? Nĩ thinacara. Kuma thinacara nginya thaa 1 nĩguo tũgakorwo na gĩthomo fellowship ya kama mũthenya wa Jumaine. Madamu wĩtagwo Wanja gũkũ? Wanja wĩkuo? Ũka haha. Gũgũcokeria wega waku Mwathani Jesu, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Wanja nĩ mũndũ mũgima nĩekwĩyarĩrĩria. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Mwathani nĩaheire mĩhũmũ na njarahũra na makĩria maũndũ mothe nĩanjĩkĩte wega. Mwathani agocwo. Kwĩta 2023 nĩguo ndakonfirmirwo ndĩ mũrwaru, ngĩgĩthimwo mweri wa 11 ngĩnyua ndawa nginya Dithemba, ngĩrũgia mwaka ngĩũka 2024 ngĩthiĩ na mbere na kũnyua ndawa gũgĩtuĩka rĩu nginya no nginya njĩke operation. He mũndũ ũtakĩũĩ kũrĩa ndarĩ mũrwaru, nĩndanyitwo nĩ kanca ya nyondo ya mwena ũyũ, na ngĩkĩra Mwathani wega wona wega nĩ ngũthĩnjwo. Ngĩkiuga nĩ ngũthĩnjwo, ndagĩtarĩ agĩkiuga ii, na ngĩgĩthimwo test iria mũndũ agĩthiaga nĩgetha agĩthĩnjwo, na ngĩgĩthĩnjwo, no ndathĩnjwo nĩguo ngoma endire kwĩgocithia na mwĩrĩ wakwa. Mwathani agocwo. Ngĩnyitwo nĩ kũrwara, ndainũkagio ũmũthĩ, rũciũ ngeherwo, nyingĩ ngacokio emergency kũrĩa KU, nyingĩ ngainũkio, ngĩrĩ na thikũ ingĩ ona he mũthenya Grace mokire kũnyona, magĩkora rĩu ndĩ mwĩhĩre biũ nginya nĩ njokirio thibitarĩ. No igũrũ wa macio mothe nĩ nyonete Ngai tondũ nĩahotanĩire, nĩ ndakĩhonire ironda icio cia gũthĩnjwo na ngĩũka wega. Januari ĩgĩkinya ngĩthiĩ rĩndiũ, rĩu nyingĩ ndekwo rĩndiũ, rĩu nyingĩ ngĩhĩa, ngĩgĩa ironda nginya handũ hakinyire nyũmba gũtingĩaingĩrire mũndũ. Kwanja mũhĩrĩga wa Ibrahimu mũndũ ambaga kũhũrĩra thimũ akanjũria kana nyingĩre kana ndikaingĩre. Wa Banes na mamu wa Maina na wa Franje Mwathani amũrathime, mũno tũramũrathimĩte na mami tondũ nginya handũ hakinyire nginya no hurutĩirwo, ndingĩhota kwĩkĩra nguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa wa ironda icio ndarĩ nacio, nĩ ndahĩire mũno. No gũkinya February ngĩkĩigua wega na Mwathani akĩnjĩka wega na ngĩhona. Ndĩragĩthiĩ na mbere na ndawa gwĩkinya March twathi kuona ndagĩtarĩ ũndũ wa result cia rĩndiũ, ndagĩtarĩ akiuga mbica ĩrĩa yaima Wanja no nginyagia ũcokere kemwe ĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngĩambia gũthecwo ndigwĩkĩrwo kemwe iria ndekeragwo cia kũnjita njuĩ na gũthũkangia ũthiũ, ngĩambia kũheo dosi cia gũthecwo na cindano, ngĩgĩtuĩka ngũheo kemwe 18 na nĩ thiĩte. Bwana asifiwe. Woima tigai kũmaka, reke itwĩre Mwathani agocwo tondũ hena maũndũ mega macokete makoneka thutha wa ũguo. Thĩinĩ wa cindano icio ndairwo nĩ ngũthecwo 18, so far nĩ thiĩte wega tondũ Thursday ũrĩroka ngathi gũthecwo cindano ya 11, kwoguo ndawa nĩ thiĩte na kũnyua wega. Rĩu kũrĩ Thursday ya last week nĩ twahũrirwo thimũ na ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ kũhũrwo mbica ĩngĩ, mbica ĩyo ĩtagwo PET scan. PET scan ĩkoragwo ya kuonania mwĩrĩ waku wothe ũrĩa ũrarespond kana ndawa iria ũraheo nĩ iraruta wĩra na cindano iria ũrathecwo.
tũgĩgĩthiĩ twathire na Wafraja akoragwo tata witũ, na tũgĩthiĩ na ngĩadmitwo ward mathaa maigana ũna, ngĩhũrwo mbica tũkĩrwo tũgĩre thutha wa thikũ 3. Twathiĩ kũgĩra mbica ndagĩtarĩ twakorire ndagĩtarĩ mũnene atarĩ kuo, tũka ndagĩtarĩ wa clinic nĩwe watũthomeire mbica na agĩtwĩra maũndũ ti moru, ndawa nĩ iragũtwara wega na cindano nĩ irarespond maũndũ mega, no ngĩrwo nĩ nguona ndagĩtarĩ mũnene. Gwĩ Thursday no ĩrathirire nĩ tũgĩthiĩ tũkĩona ndagĩtarĩ mũnene na agĩtũthomera. I was confirmed cancer free. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũkũgoca Jesu, Jesu gaturumekaga, mũntame yaku ĩtheragia, ta kũgoca Mwathani, gĩtũmi gĩa mũgoce nĩ ndoine wamei lemotire kweruta one morat ne togo kogosa Jesu Jesu gaturumekaga, thakame yaku ĩtheragia, ta kũgoca Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka gwĩkĩra ũira atĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Wona twamwĩhoka nĩ arĩũkaga. Ndũkende gũthaka ũkĩrwo wĩ stage 3B, ũgacoka ndagĩtarĩ ũcio mũnene wa gũthomera resort agathiĩ agakwĩra Grace, you are confirmed you are cancer free. Reke itũtũrĩre Ngai ũcio na tũtũrĩre tũmuonete, tondũ igũrũ wa macio mothe nĩ anjĩkĩte wega, akandathima na mũciĩ, akandathima na aciari akwa othe meho, kuma cũcũ kuma guka, nĩ andathimĩte na aciari. Kĩoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩramũcokeria ngatho, akahe mũthuri na ndĩna ciana, na Ngai igũrũ wa maũndũ macio mothe akatũrathimĩra ciana, na ndĩna kijana ĩrathiĩ kũingĩra cukuru university mweri ũyũ tũrambirie. Mwathani agocwo. Amen. Reke tũtũre twetereire Ngai ũcio, na ndĩna andũ mekũndehete nĩgetha tũcokie ngatho. No moke. Rĩu hau tũrĩ Kei tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ekĩte wega. Githĩ ti Ngai wĩkaga? Tuonaga TV-inĩ cancer survivors, tũgeciria nĩ drama. No mũthĩ twĩna ũira mũiganu atĩ wanja wanyu arutĩtwo stage 3B, akerwo you are cancer free. Rĩu ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokaga. Na gũthiĩ thibitarĩ ti mehia nĩguo. Na itua rĩrĩa werwo nĩ ndagĩtarĩ ti death sentence. Nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ, tondũ nĩ gũkĩte Ngai wa ihinda rĩngĩ na ageka ũndũ ĩgatuĩka ũira. Rĩu tũkĩigua atĩ mũndũ akĩrũgama akoiga nĩ survivor ya cancer, tũkamenyaga it is possible. Wanjara njĩrire nĩ ekwenda gũka gũcokia ngatho, ere Ngai nĩ wega nĩ harĩa Ngai amũrutĩte. Na ithuothe nĩ tũĩ arĩa othe mathire kuona Wanja nyũmba, na angĩ tũkĩakorwo tũtiahotire gũthiĩ gwake nyũmba, no wetwo harambĩ nĩ wathire. Nĩ wega tondũ ciringi ĩyo warutire nĩwe mũhotithĩtie athiĩ radiotherapy, athiĩ chemotherapy, tondũ nĩ mũĩ gũtiriti cancer nĩ very very expensive. Na rĩu ũmũthĩ tũgũka kwĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ amũcokeirie ũgima wake wa mwĩrĩ, na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũthiĩ agĩkaga maũndũ mangĩ manene. Rĩu mahinda maya andũ arĩa megũkũrehete moke kanitha, tũnyitanĩre na Wanja tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe tũkĩinaga ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na Baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Ciro, aha nĩho riri
wakwa woimire mwĩhoko yoimire handũ haha ingeriganĩrwo nĩ ũcokia waha wandirikane kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai ndikanĩte kwa Ngai gũtirĩ ndiĩ kana mena rwĩmbo rwa marenda kũingĩra naruo kana marenda atĩa. magegania na tha ciaku rĩngĩ Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku rĩngĩ Ngai ũrotũgĩra mũrwaru gũkĩnia thengio Ngai ũrotũgĩra makwa thengio Ngai ũrotũgĩra wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete arĩa na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra Ngai ũrotũgĩra nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania thengio Ngai ũrotũgĩra. Kwamũkĩra kĩheo kĩa wanja acoke anyite kĩondo gĩkĩ ũrĩa ũkwenda gũka gũcokia ngatho hamwe nake karibu gwĩka ũguo o tũkĩgocaga Mwathani na nyĩmbo. Awekama kuwe Ngai nĩmagegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ
jetereire gaturume kangai etana onigete ngano kana gionenie ojekaga maondo mega tondone unyendete ainge kweyo kajohera na ukariganero deriheria bogotokia anane nawe Mekaima indamode dogone gwanye joe wehitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai itha ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega ũkagitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkagitĩra erirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩkaima ihinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Thengio mũno Ngai wa muoyo ũrĩa ũrathimanaga atũrĩa mũrathimĩte tondũ mandanamwĩta na mũtirĩ mwacoka na thutha na mũtirĩ mwanogio nĩ niĩ mwanahoera na mũtigakue ngoro na mũthiĩ na mbere na kũhoera Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you very, very much nĩ ũndũ wa hau twakinya na tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ekĩte. Mũkũinaga? Aca, mwĩ sawa, thengio. Rĩu no gũturia mũgũturia maru nĩgetha tũhoe. Kei tũhoe. Tũtingĩhota gũkũgathĩra wega waku Mwathani, no nĩ twakũhoya ũtũme tũkwendage mũno ona tũkũiguage. Tuoka mahinda maya Mwathani tũnyihĩte mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene marĩa ũthiĩte ũgĩkaga maitho maitũ makeyonera. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ warehe wanja thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ oke oige nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmũringĩire kĩama. Ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũrĩ aira ihinda rĩrĩa aragereire rĩritũ mũno Mwathani na agakorwo ena ruo rũnene mũno ona mahinda mangĩ ithe witũ wa matu-inĩ ithuĩ tũgakinya handũ tũkona kũhotwo. Nowe ũtũrĩte wĩ Ngai na nĩ ũrũgamĩte hamwe nake na Mwathani nĩ ũmũrathimĩte
umuthi oka kigongona-inĩ gĩkĩ Ngai oimagarĩtio nĩ andũ aya othe maturĩtie maru haha na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ tuge nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Tuthomaga maandĩko-inĩ tukona ũhoro ũrĩa waringaga ciama, no ũmũthĩ nĩ wekĩra ũira ngoro-inĩ citũ atĩ ona ũmũthĩ no ũraringa ciama. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ nĩ ũmwĩkĩte wega. Nĩ wega Ngai tondũ we nĩwe ũramũrutire rũkũngũ-inĩ, na rĩu o ta ũrĩa warutire Ayubu rũkũngũ-inĩ rwa ironda na mathĩna, ũguo nĩguo wĩkĩte igũrũ rĩake Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mũno. Ũmũhotanĩire ikĩro-inĩ nyingĩ Mwathani, no kamũruta stages icio ciothe akona wĩhokeku waku. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩa manaruta indo ciao, arĩa manarũgama nake, arĩa manamũhoera. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ no ũkoretwo wĩ mwĩhokeku na nĩ ũmũrathimĩte. Ũmũrathimĩte ona gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio nene, agereire maũndũ-inĩ maritũ ma indo ciake cia wĩra kũiywo hĩndĩ ĩyo gĩtanda-inĩ, agakorwo atarĩ kĩndũ ona kĩ. No nĩ wega Mwathani tondũ Ngai no ũmũrathimĩte, na nĩ tũretĩkia atĩ no ũkũmũrathima ona thĩinĩ wa wĩra wake, na nĩ ũkũmũhe indo nyingĩ Ngai tondũ nĩ arĩ kĩo gĩa gwĩcarĩria. Ũromũrathima no mũike wega. Na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona cindano icio citigarĩte cigũthi agĩthecagwo, no tũkwenda gũkwĩhokera tondũ we nĩwe watwaranire nake itĩna rĩrĩa rĩarĩ iritũ mũno. Ona rĩu Mwathani nĩ ũgũtwarana nake. Gĩthiĩ na mbere ũkĩmũrathimaga, rathima bamĩrĩ ĩno yothe, aciari, aguka na acũcũ na arĩa othe metanĩtio nao. Ngai ũmarathime na ũmeke wega, na ithuothe ũreke tũnua twitũ tũgĩe na rwĩmbo rwa atĩ Ngai nĩ wĩkaga. Na nĩgetha ona arĩa rĩmwe tũkoretwo tũnyihĩirwo nĩ gwĩtĩkia, Mwathani wĩtĩkio witũ wandandũke. Gĩtwarane hamwe nao, ũmarathime na ũmeke wega. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene, ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa, nĩguone wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihũnene ciana ngora rĩndĩ ndiĩketigĩra Ngai wake oya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie kona nyitĩte guoko ngomĩrĩria. Amũkĩra icio ngatho kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩguone wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Cũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ, aroiga tũtingĩtoria ithuĩ tũrĩa toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcacĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ toria. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩguone wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga niĩ, nĩguonete ciama nene ũkaringania, ngĩcionaga athuri ũkamahonokia, atumia anake na airĩtu we ũrogocwo. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. We ũgũtũra wambararĩte tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Mawĩko maku nĩ manene mũno, tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa mũigana wamo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ,
nigetha tũngane kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgũcokerie ngatho tũgũtĩe tũkwambararie na tũnenehie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩire. Twagũthaitha nigetha mahinda maya twaikara thĩ nigetha tũigue kiugo gĩaku, ithe witũ wa matu-inĩ ũtwarĩrie na mũgambo waku ũrĩa mwega mũno na wĩ cama ũrĩa ũhoreragia ngoro citũ, na nigetha ithe witũ wa matu-inĩ kũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ thĩinĩ witũ tũhote gũgweterera nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, nocio nĩguo mũhianĩre wake, njuge ndĩ mwega. Hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩko marĩ ageni, tondũ nĩ ndona wanje na ageni, na gũtuĩka andũ amwe ndona ti ageni mũno. Njĩtagwo Grace Mũturi, ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa mwathani kũnjiguĩra tha na kũnjĩka wega na kũnkinyĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho ũmũthĩ twĩ mweri wa kanana nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ kuma rĩrĩa twaingĩrire mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ atwĩkĩte maũndũ manene. Na kuma rĩrĩa twaingĩrire mwaka-inĩ ũyũ twagĩire na our mega theme ĩrĩa ĩratwĩra move on. Tũkĩre tũthiĩ na kĩ? Tũkĩre tũthiĩ na mbere, tũtige gũikara oro hau. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa mweri wa kerĩ tũgĩthoma ũhoro wa the game changer, Ngai ũcio ũcenjagia maũndũ, tocio ũracenjairie wanja rũgano, tũkona Ngai agĩka maũndũ manene. Tũgĩũka mweri wa gatatũ tũkĩaria ũhoro wa kũheana indo citũ nigetha twarithie kiugo kĩa Ngai na mbere. Tũgĩũka mweri wa kana tũkĩaria ũhoro wa gũtungatanĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũgĩũka mweri wa gatano tũkĩaria ũhoro wa gũtheria kũrĩa tũikaraga na gũtheria mĩtũrĩre itũ. Tũrathiĩ mweri wa gatandatũ tũraririkanio ũhoro wa kwaga gũtũria muku gatagatĩ-inĩ gaitũ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũrathiĩ mweri wa kanana, mweri wa mũgwanja tũraririkanio ũhoro wa ũtonga wa wĩtĩkio. Na nĩ ndĩreciria kinya hau tũkinyĩte mũndũ ndagĩte irũngo, nĩguo mũndũ ũthiĩte na mũtaratara ũcio kuma Januari rĩ no akorwo agĩkuruma rĩngĩ, no mũhaka akorwo nĩ arambĩrĩirie kũrũgama, nĩguo. Rĩu twĩ mweri wa kanana, naguo mweri wa kanana, theme itũ ya mweri wa kanana ĩraria ũhoro wa an open door, kana mũrango mũhingũre. Mwathani arogocwo. Mũrango ũhingũragwo nigetha mũndũ wothe atonye, kana tiguo? Korwo mũthĩ tũkire kanitha ũyũ twakora mĩrango ĩmĩhinge rĩ, tũngĩrĩ kũ? Tũngĩrĩ nja, amwe mangĩrĩ nja makĩũrania kaĩ kũrathire atĩa, arĩa angĩ mangĩũkire makora mĩrango nĩ mũhinge. Ũmũthĩ gatirathomwo, ona mĩrango nĩ ĩhingirwo na mũige na kwĩna heho mũno, koguo tũcoke kĩ? Koguo tũcoke mũciĩ. No rĩrĩa ithuothe tũkire na twakora mĩrango nĩ mĩhingũre ya kanitha, o mũndũ wothe aiguire amekaribishwa, na waigua wathiĩ mũciĩ gwaku na nĩ wakinya, tondũ nĩ wakora mũrango mũhingũre. Na nĩkĩo o mũndũ okire aikara harĩa aikarire, tondũ nĩ agũkĩiguaga nĩ akinya kũndũ kũrĩa kũmwagĩrĩire. Na muoroto ũrĩa tũhetwo thĩinĩ wa mweri ũyũ, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Na torĩa tũthomeirwo kiugo nĩ ũndũ wa andũ arĩa megũcereirwo, ithomo ritũ rĩa mbere tũthomire kuma thĩinĩ wa kũguũrĩrio kwa Johana mũrango wa gatatũ, twathoma kuma mũhari wa mũgwanja nginya mũhari wa 13. Na marũa maya mandĩkirwo nĩ Johana, tũthomaga atĩ amandĩkire gĩthama-inĩ gĩa Patimo hĩndĩ ĩrĩa aikĩtio kwecirĩtio nĩ akua, na agĩkorwo ekuo nĩ ũndũ wa mũbango wa Ngai, akĩandĩkĩra marũa maya mũrango wa gatatũ makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, akĩmandĩkĩra maũndũ matiganĩte mũno. Nĩ mwamandĩkagĩra akamera nĩ njũĩ ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki, nĩ mwamandĩkagĩra akamera nĩ njũĩ wĩ mũtumumu na nduonaga, wĩ mũthĩni, wĩ mũkĩa, ũkakũrĩni ũgũre mũthaiga wa maitho. Na mwamandĩkagĩra akamera wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria nĩ wathirire, na akĩaria maũndũ manene mũno mũno na magoro.
na ihinda rĩrĩ andĩkagĩra kanitha ũyũ wa Philadelphia akĩmera atĩ ũguo nĩguo ũrĩa mũtheru oiga, o ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa kũhinga, ningĩ akahinga gũkaga ũngĩhingũra. No agacoka kũiga nĩ njũĩ ciĩko ciaku na agagĩtarĩria. Rũgano rũrũ rwa ũhoro wa kĩhingũro kĩa Daudi, twaragia ũhoro wa Jesũ tarĩ we kĩhingũro kĩa Daudi. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya mũrango wa 22 na mũhari wa 22, nĩ ũkuona ũhoro wa mũhingũri ũyũ warĩtio ũhoro waguo, mũhingũri mũnene mũno ũrĩa ũhingũraga mĩrango. Na akiuga atĩ hinya ũrĩa enaguo nĩ hinya mũingĩ o atĩ angĩhingũra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga, na mũrango ũrĩa angĩhinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra. Ithuothe nĩ tũikaraga nyũmba ciĩ mĩrango, na mũrango ĩrĩa ĩtarĩ very firm nĩ twaragwo mũno nĩ rũhuho, wahingũrwo gaikio mwena ũyũ, wahingũrwo gaikio mwena ũrĩa ũngĩ. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa twĩriragĩria na twendaga kũgĩa namo. No thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ nduma nyingĩ mũno ciũkaga, na nĩ gũkaga nduma mũtũrĩre-inĩ ũkarigwo kana Ngai no atũraga hamwe nawe. Rĩmwe mũndũ nĩ ageragĩra magerio-inĩ manene na maritũ, ũkarigagwo kana Ngai nĩ atũraga. No nĩ twĩkagĩrwo hinya mũno nĩ mũthuri ũmwe wa tene wetagwo Job, ũrĩa wagerire mahinda maritũ mũno, na tũthomaga tũkaigua atĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanagerio ta ũrĩa Job ageririo. Na Job akĩgerera maũndũ-inĩ ma gũthirĩrwo nĩ indo ciake, ma gũthirĩrwo nĩ ciana ciake, na finally agĩthirĩrwo nĩ mwĩrĩ wake ũkĩaga kĩene. No tũgathoma atĩrĩrĩ atĩ maũndũ-inĩ macio mothe Ayubu ndaigana kũruma Ngai. Mwathani arogocwo. Ayubu ndaigana gũteta. Nĩ angĩakinyire handũ ta mũndũ one ta thĩ yakinya mũico, tondũ mũndũ ũkiuma na ciana ciothe ciakua mũthenya ũmwe rĩ, mũndũ uma na ndũru cia mbũri na cia ngamĩra na ciake ciothe ciakua mũthenya ũmwe rĩ, wacoka ningĩ waikaikara handũ ũgĩe na thayũ, mwĩrĩ nĩguo ũcio waihũra ironda rĩ, Ngai Daudi, mũndũ ũgwĩtwo Job ndangĩatiganĩte na Ngai? Nĩ angĩatiganĩte nake. No na rĩrĩa akinyire handũ agĩikara na mũtumia wake ũtarĩ mũtumia ngatha rĩ, na akĩmũikia magerio-inĩ rĩ, amũragia ũkwaria atĩa ta mũtumia ũtarĩ mbugwĩro. Gĩtũmi nĩ tondũ Job nĩ amenyete nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga, na Ngai ũcio no agĩre na atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe. Na koguo confidence kana mwĩhoko mũnene ũrĩa Job arĩ naguo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga maũndũ. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũririkane atĩ nĩ kũrĩ na mũrango mũhingũre. Ndiũĩ nĩkĩ ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wakĩo. Rĩmwe wageria kwĩgarũra wathi kũgera ũgakora kĩmũrango kĩu nĩ ta kĩhingĩtwo na gĩkekĩrwo roko nyingĩ mũno ta iria cia njera, atĩ tiga gũkire the prison warden oke akũhingũrĩre ti ta kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩmwe andũ aingĩ mũno tũgakua ngoro na tũkorwo nĩ hinya, angĩ mũndũ agethikĩra na agaikara ta mũndũ wakuire ona arĩ muoyo, tondũ nĩ akinyire handũ akĩona ta mũtũrĩre wathirire na akĩaga kĩĩrĩgĩrĩro. Ona andũ amwe makaruta ũira na tũnua twao atĩ niĩ ũcio nĩ ndarĩkirie naguo. Kwĩ mahinda mamwe makinyaga ũkona ta andũ a Ngai tũkinyĩte harĩa kona-inĩ, nginya ona nĩ twagire confidence ya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na tũkĩaga gũcoka kwĩhoka Ngai ũyũ. Ithuĩ tũtũraga na Ngai wahotirwo, na nĩkĩĩ we ũtũraga o ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, noguo gũtariĩ rĩu na noguo gũgatuĩka. We nduonaga ũndũ ũgacenjia mũtũrĩre-inĩ waku. Ona ndwĩtĩkagia rĩu nĩ watigire gwĩtĩkia, no nĩ ũthiaga kanitha na nĩ ũhoyaga na nĩ ũthomaga kiugo,
no kiugo gĩkĩ gĩtiaragia mũtũrĩre-inĩ waku. Kiugo gĩkĩ gĩatuĩkire ta ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ũthomaga ũmũthĩ rũciũ gate tondũ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũroka. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno tũikare tũmocete tondũ nĩ twagire kĩĩrĩgĩrĩro. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ kũrĩ Ngai mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri ng'ima, nayo mĩaka ngiri ng'ima no ta mũthenya ũmwe mbere ya maitho ma Ngai. Mũini wa rwĩmbo akĩina akĩũria, kaĩ ũgeretie maita maigana ũkaremwo? Ũkĩra ũgerie rĩngĩ. Kaĩ ũhoete mĩaka ĩigana nginya ũgakinya mũico ũkoigaga atĩrĩrĩ, weke thiĩ kanitha tondũ no kũragĩthio, no kaĩ hau niĩ ndiũĩ wega. Ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa tũraikara ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na kwenda Ngai, twagĩrĩirwo gũikara ta mũrĩmi. Na tondũ ithuothe twĩ haha nĩ tũkĩrĩmaga, tũhandaga kĩmera, ũgekĩra thumu, ũgekĩra fertilizer, ũkarĩha tondũ rĩngĩ ndũrahota, ũkarĩha andũ a kũrĩmĩra irio icio, cikarĩmĩrwo, riũa rĩgacoka rĩkara, irio icio ciothe cikoma na tũtigethe. Nĩguo kĩmera kĩu kĩngĩ-rĩ twĩkaga atĩa? Kĩmera kĩu kĩngĩ tũcokaga mũgũnda o harĩa twambĩrĩirie, tũgacimba, tũgatema mĩtaro, tũkagũra thumu ũngĩ, tũkagũra mbembe ingĩ, tũkahanda, tũkarĩmĩra, tũgaikara thĩ, tũgeterera Ngai agatũhe kĩmera. Mwathani arogocwo. No gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona mũndũ ugaga ndikũhanda kĩmera gĩkĩ tondũ kĩu kĩngĩ nĩ ndĩrahandire kĩrwa, mũndũ ũcio nĩ mũkĩgu, tondũ nĩ akinyire handũ akĩona tarĩ kũhanda gwake gũtũmaga agethe. Ona nĩ ũkũigua mũndũ akiuga, na nĩguo ndĩrekĩrĩte thumu mũingĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩraumire, ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ atĩ we tiwe ũtũmaga iciare, no nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũtũmaga iciare. Na Ngai ũiga ndekũheana kĩmera, kĩmera kĩu gĩtigũkorwo kuo. Na Ngai oigaga atĩ akenaga agĩka wega na agakena agĩka ũru tondũ ciothe nĩ ahunjagia nacio. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania kĩrĩa ũragerera, kana nĩ mũrimũ wĩ thĩinĩ waku, kana nĩ thĩna wĩ thĩinĩ wa family yaku, kana nĩ opportunity ũkoretwo ũgĩcaria na ndũraciona. There is a God of a second chance. Nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũhingũraga mĩrango. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ tondũ nĩ kũrĩ thũ ĩrĩa ĩtendaga tũkinyanĩre, ĩtũraga ĩtũhehagĩrĩra, ĩtwĩraga gũtingĩhotekeka. Tera ũcio mũrigainie no kũhotekeke. Mwĩre no kũhotekeke, mwĩre ĩkĩre hinya tondũ no gwĩke atĩa, no kũhotekeke. Tondũ Ngai ũrĩa wahete mũndũ wĩtagwo Jona rũngũ riũa rwahĩa, nowe Ngai ũrĩa watũmire kĩgunyũ gĩkĩrĩa rũngũ rĩrĩa Jona ahanire tarehe ũrimũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũcenjagia situations thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũmũthĩ, tũkinyĩte handũ tũgeciria atĩ maũndũ matingĩka atĩa, matingĩcenjia. Nĩkĩ? Tondũ o mũthenya kũroka kĩũndũ ũkaigua kĩu nĩ kĩaritũha gũkĩra kĩrĩa tũraiguĩte. Tũraiguire cia C na cia C, rĩu tiga ũkorirwo wĩ hospitalized ndũngĩthondekwo. No ũĩ atĩa kana Ngai ũcio nĩ aroka kwarĩria mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waku ũtigane na C na C? Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Oigeru ona ndũgũcoka kũnyua Panadol, ona ndũgũcoka kũnyua aspirin tondũ nĩ ndoka nĩgetha ngwĩke ũndũ mwerũ. Ũĩ atĩa kana Ngai ndekũriũkia kĩu gĩkuĩte thĩinĩ waku kĩrega gũtuĩka functional, kĩrute wĩra, tondũ Ngai ũcio nowe wakĩũmbire. Twaikara twatigana na C na C, nĩ ithuĩ acio aciari mena kĩeha, merwo gũtirĩ capitation ya cukuru ciana itikũrĩhĩrwo. Ũĩ atĩa kana hĩndĩ ĩno nĩguo Ngai aroka kwarahũra biacara yaku? Ũĩ atĩa kana hĩndĩ ĩno nĩguo Ngai aroka kwaria maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Kĩrĩa gĩothe kĩanatũra gĩkĩohe nĩ hĩndĩ Ngai aroka kũhingũrĩra, tondũ aroiga hĩndĩ nĩ ĩrakinya nĩgetha arĩhe kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo nĩ itono. Andũ magakwĩroragĩra ũguo makoria, ũcio nowe, ũcio watarũkĩirwo ũguo nowe, ũcio therete ũguo, ũcio wahinyĩrĩrĩkĩte ũguo nowe, ũcio Ngai akũrũngarĩtie na agagwĩka maũndũ manene.
tondu murango uria Ngai ahingurite gutire mundu ungihota kuhinga. Mwathani arogocwo. Challenge iria tukire nayo nene ni ati rimwe na rimwe tutikoragwo twi hamwe na Ngai, kuguo tutimenyaga mirango ni yahingurirwo. Andu amwe maturaga o haria moimiriire, ta uria muini wa rwimbo hindi mwainite nyimbo twainaga tene, haria ndoimiriire no haria aria mari no hinga ta muici ngiaga mahinda ma kumenya Jesu, tondu aikarire ahana ta ciakorire aicire na hinga icio akorire ri no ho aikarire. Kuguo ndamenyire kwina undu ungi mwega, ndamenyire kwina Jesu ureka atia urahonokania. Tiga guikara ro hau, tondu rimwe twagaga go pay attention, murango kahingurwo no ithuĩ tutinamenya murango ni wahingũrirwo tondu tuturaga thĩna-inĩ wa guteta, tuturaga thĩna-inĩ wa gwĩcokia. Na nikio wonaga andu amwe ona Ngai amarathima matire metikira ni marathimirwo. Kuri andu marathimitwo na turi arathime, no mundu ndacenjagia o haria imereire no hwekaga atia. Ngai agakurathima agakuhe mbeca cingituma uhote kugura irio njega urie, no ndungigura tondu utura meciria-ini ma thina, tondu uturaga meciria-ini makuga o uria gwatarie kiambiriria, o uria waturaga utangihota kuria balanced diet. Ono muthi witikitie irio no waru na marigo kana githeri, ndwitikagira ati Ngai ni akurutite revo yo ati no uhote kuria mboga na karati no tukanie na muturire uthie na mbere, tondu andu amwe itu tuturaga o haria twimereire no tuturaga. Ngai agakwambararia agakuhingurira murango, ciana igathoma, maguraga nguo goko kamoria mworehe cia kinona iria ingi ndiikagira, tondu yo turaga meciria-ini ma nguo emwe ya kugarurira o iria wahuraga ugeterera yume. Njura itaru uguo kuhana ndungithie kanitha to nguo ndineka atia ndino, no we uturaga meciria-ini ma thina ma mirango muhinge, nduri wona haria Ngai akurutite. Ati umuthi ona mwana waku angikwira gutware ranji mukawa mwega muno umwira ni guitanga mbeca, tondu yo turaga mirango-ini ki mirango-ini ria mihinge ya ngwaci cia gutherukio na makoro, na ndumaga hau tondu Ngai akuhinguriire murango. Uhana mundu wi njera, njera andu mahingurirwo maheo kindu gitagwo amnesty ya thirikari, aria angi makiuma we handu haume urenda gucoka haria kona-ini haria andu iguaga heho, we ni wamenyerire floor yaku, floor ya njera. Ngai arotuiguira tha nigetha twambiririe kurumbuia mirango iria mihingure tumiingirire, nigetha Ngai akuhingurira murango akuruta kuma riri uyu ri tafadhali itikira kuma uma na ume na thayo. Ngai agatucenjeria muturire, no ithuĩ tuturaga na muturire wake, muturire wa thina. Na andu amwe nikiona tuturaga turi araru na tutingihona tondu twaragia uhoro wa murimu wakwa. Murimu watuikire waku kuma ri? Murimu akiri wa ngoma, no yo turaga winyitiriire ki? Kuguo inyo mukiingira kambuni nao na ngoma ya murimu waku, woiga ukire agakwira riu ningi wathie ko waciru mitire wathie nayo kuna heho eno, no muhaka wone murango muhingure nigetha wone ikinya riu wakinyukia ria witikio nirio riratuma Ngai ahingure mirango ingi miega. Mwathani arogocwo. Ningwenda guguthaitha ngwire atiriri, kiu unyitiriire kinini ndukae kurekia biashara yo rona terakua. Ngai ni araria undu mweru iguru riayo, tondu ni ekuhingura murango ungi iguru riayo. Kiria turavatara, we need to be patient, tweterere. O ta uria murimi atathiaga mugunda akahanda umuthi na rucio akagetha, rekei tweterere Ngai, tondu ni kuri na Ngai wikaga maundu manene, na Ngai ni atugaruragira muturire witu. Mahinda maria turaikara to mahinda ma kugiriria, nitugiriirie muno ithe itiguo bururi-ini, nitugiriirie muno, na hari korwo hinya uria turoigiriria naguo twaugarura utuike hinya wa ihoya, handu ha gutindaga ukinegena ri nduhoe Ngai uria wikaga maundu manene. Ngwiraga andu a githomo gia githungu atiri ni kuri kindu gitagwo githingithia, na ithuothe ni twitigirite githingithia, kana itiguo rio komete uri ukaigua kariri kambiriria kuinaina ukamenya riu ni hindi guokwo, ona ni ukagira urugite uriri tondu nduramenya kiria kirathie na mbere. Na githingithia uritu wa githingithia riu ndiui
magnitude ndiũĩ ngũmĩta kĩ na Gĩkũyũ no ũritũ ũrĩa gĩthingithia gĩoka naguo nĩguo gĩkaga damage ĩigana gĩthingithia kĩrĩa yoka nakĩo. Tũcokagĩrie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩoĩ bũrũri wa Kenya tũtingĩtiria gĩthingithia kĩnene. Koguo tũtirĩ twakona gĩthingithia kĩnene ta ingĩ irakorirwo. Njũririe andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũrarĩ na gĩthingithia kĩnene mũno mwaka-inĩ ũyũ? Indonesia. Gũkũ kwĩna arimũ, tahũrĩrai arimũ rũhĩ. Bũrũri wa Indonesia nĩ tũreroreire tũrona ũrĩa gĩthingithia kĩroragire andũ aingĩ nĩguo nyũmba ciragũaga. Na ta gũkũ gwitũ Kenya tondũ nĩtũrutaga ũkora mũingĩ mũno wa gwaka-rĩ, korwo gĩthingithia kĩu kĩarĩ Kenya ndigwĩciria nĩ kũngĩatigarire mĩako ĩrũgamĩte. No gĩthingithia gĩoka gĩkaga maũndũ maritũ kũringana na ũritũ wakĩo. Ithuĩ twĩna hinya wa mahoya ũkĩrĩte gĩthingithia. Mwathani arogocwo. Tondũ tũngĩrũgama twĩhoke Ngai na tũthaithe Ngai tũtige inegene rĩu rĩa kũrekirwo, kũrarĩirio, kũraririo. Maũndũ maya mothe tũrona mahana nduma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa atongoria mataremenya, maragio ũrĩa mekwenda, mekaga ũrĩa mekwenda. Rĩu rekei tũkinye inegene mũthia, tuge nĩ kũrĩ na mũrango mwerũ Ngai arahingũra. Naguo mũrango ũyũ-rĩ, no mũhaka na ithuĩ twĩke atĩa? Tũringaringe. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Injili ya Mathayo mũrango wa 7 mũhari wa 7, hoyai na nĩ mũkũheo, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo, mathai na nĩ mũkuona. Andũ amwe aitũ tũtiringaringaga, nĩ twarelaxire. Na nĩguo ngwĩraga ciana citũ ndaciĩra challenge ĩmwe ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ makuire ngoro, mawĩra mathiĩ makĩagaga na gũgĩikara atĩa-rĩ, rĩu maikarire ũguo matũraga nyũmba, nĩ thimũ-inĩ, nĩ TV-inĩ, nĩkĩ na matiumaga. Na ngwĩciria nĩkĩo ciana citũ nyingĩ irasink into depression, tondũ nĩ makuire ngoro na makĩaga kĩrĩgĩrĩro na makĩhinga mĩrango. Rĩu maikaraga thutha wa mũrango. Ũngĩikara thutha wa mũrango, ona mũrango ũtinde ũgĩtindĩkwo, mũrango ndũrĩka atĩa? Ndũrĩhingũka. We nawe ũkururĩtie nginya itĩ ũgatirania mũrango-inĩ, rekereria. Ĩra Ngai nĩ ngwenda wendo waku wĩkĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ, ahingũra mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Naguo mũrango ũrĩa ahingĩte gũtirĩ mũndũ. Ngai ahingũraga mũrango ena gĩtũmi, tondũ mũrango ũrĩa Ngai arakũhingũrĩra nĩ aramenya nĩ ũkũũhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ mĩrango Ngai ahingaga tondũ Ngai nĩ amenyaga ũyũ ndamũhingũrĩra mũrango ũyũ egũtuĩka thĩna. Nĩ tũiguaga rũgano rwa kamwana kamwe karĩ gatumumu, na hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagĩire na mũndũ wagĩire na tha na agĩthaitha mũhunjia warĩ handũ hana nĩgetha athaithanĩrĩre kamwana gaka nĩgetha Ngai akahingũre maitho nĩgetha gacoke kuona. No kamwana gaka rĩrĩa kahingũrirwo maitho koire rũhiũ gakĩambĩrĩria gũtemenga andũ othe, gakĩambĩrĩria destruction. No rĩrĩa karĩ gatumumu gatiĩkaga atĩa? Gatiageraga ngero. Rĩmwe no ũikare mũrango-inĩ ũcio mũhinge na Ngai arege kũhingũra, tondũ akũhingũrĩra nĩ ũgũtuĩka thĩna. Rĩu kĩũrie Mwathani atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ-rĩ ũhingĩte tondũ nĩ ngũtuĩka thĩna kana nĩ ihinda rĩtarĩ rĩrakinya rĩa kũhingũka? Tondũ maũndũ nĩ maigana. Mũrango nĩ mũhinge tondũ wahingũrwo nĩ ũgũtuĩka thĩna, na mũrango nĩ mũhinge tondũ ihinda rĩa Ngai rĩtirĩ rĩrakinya nĩ arĩa gũkũhingũrĩra mũrango ũcio. Gwĩ kĩndũ Ngai arona gĩkĩ ndakũnengere nĩ gĩgũgũthũkia, koguo Ngai agakĩiga nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinyanĩra. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga. Naguo ũrĩa Ngai ahingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra. Ũguo nĩ kuga atĩa? To appreciate ũrĩa mũhinge na to appreciate ũrĩa mũhingũre, na tũhoe Ngai nĩgetha arestore kĩu kĩũrĩte thĩinĩ witũ, kĩu arona na kĩu gĩtũmĩte rĩmwe withhold maũndũ mamwe marĩa twendaga kũgĩa namo, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩnengererio tũkahota kũhũthĩra kĩrĩa Mwathani aratũhe in the right way. Na tũhoe Ngai mũno, Ngai ũrĩa ũcenjagia maũndũ, ahingũre mĩrango ya bũrũri witũ, economically Ngai atũhingũrĩre mĩrango, politically Ngai atũhingũrĩre mĩrango, na mũrango ũrĩa mũritũ mũno nĩ wa kĩroho, tondũ ũcio nĩguo tũthĩnĩtie.
tondu mirango itu ya kiroho ni yahingikire tondu tutimathaga Ngai. Ngwiraga yuthi rucini atiriri, yuthi itu tondu irathina ni kwaga mawira na maundu maingi ri, ona maundu mangi maingi uracaria na nduramona ri, makrietitwo no andu a thunagogi ya Saitani a Kristiano. Amwe ari athuri a kanitha no ti ya guku, na munyite wega haria ndiraiga. Amwe ni athuri a kanitha, ni atongoria a ikundi, na ni a Kristiano matatiraga kanitha, ona ni mekuhunjia toguo ndirahunjia, ona ni mekuina toguo ndiraina, ona no mekwira ciana citu mwiyumiririe Ngai ni aroka. No roho ucio niguo magakora riu rucio wabici niguo magakora. We wao wa thunagogi ya Saitani. Makaukora roho ucio rahunjagia, roho ucio rainaga, roho ucio ramwiraga thomai mawira mekuo. No roho ucio niguo magakora rucio wabici wa Kristiano. Kai mureciria ni amaragiria bururi uthie na mbere. Githe ti a Kristiano ati umuthi nduri kaundu ungihingirio bururi-ini umuthi utahakanite kuhakagwa a Kristiano tawe, ona no ukori umwe wacio metagia kindu kinini wabici iyo ukwaja yaku ni wekaine ni thitima ndeigagirwo ni andu aingi, tondu ithue no ithue tuetwo tugatuika thunagogi yake ya Saitani, na ni wacio marera ciana citu gutire wira wikuo. Nio moire maratathi ma mundu magaikarira cira nduciragwo uturaga ukinyitwo ni undu wa mo Kristiano mukama mumatha mutongoria wa gikundi wa praise and worship team. No tuoka kanitha tugikinya haria tukoragwo turi a thunagogi ya Saitani. Koguo tuturaga tuhingite mirango nigetha andu angi matikae gwika atia kurathimwo. Muthenya wa umuthi tukwenda kuruma kiu githiini waku, tiwe tukuruma roho ucio wi thiini waku, ucio tumite utuike thina, ugathinia bururi, ugathinia family yaku, ugathinia itura riaku. Mureke turume kiu githiini wa mundu ucio nigetha kiria waragio horo wakio ri utuike kio kia Ngai gitwiraga ati githima kiega gitingiuma mai maruru, na kio githima kiuru kiruru gitingiuma mai mena cama. Na ari korwo Ngai atuiguira tha na atuteithie nigetha githima giki ri Ngai akiunjuge. Muini umwe wa rwimbo akiina akiuga atiriri, mwei wa githima giuke ni undu uyu ni wira waku, nduiguaga thithio gikiharuka, oginya murikio wakio gathuthuria tuco tuothe, ndukanakione kanyita kauru. Riu wira Mwathani, we mwei wa githima uka wiki atia, we githima giki kia ngoro yakwa, nigetha roho ucio unumagirira ndoima kanitha-ini ngaiga kabuti ka Kristiano ngekira kabuti ka thunagogi ciakwa ngoma. Ngai unjenjie tondu ni kuri Ngai ucenjagia maundu, na nigetha hindi iria ukarugama mbere ya giti gia cira Ngai agakuriward na agakuhe kiheo kiria gikwagiriire. Mirango imwe hinguragwo na Ngai akuigaga hau nigetha utuike watchman, uhingurage na uteithagia andu kuhingura. No kiboko giaku ni giakuoya ugikaga atia, ukihuraga, ukiingataga, ugicokithagia. No reke ngiguteithie, murango uria Ngai ahingurite gutiri mundu urahinga. No uria Ngai egwika, Ngai ni gukweheria hau uikaraga. Angikorwo we ni ugutura wi thina, Ngai ni egukweheria. Na to muhaka okue guguko kiundu wikore nduriku, wikore nduri kou, tondu Ngai oe kuhinga naka ekuhinga waku nigetha andu aingi mateithike. Ngai egukweheria hau, no muhaka na ithue tuinainie thi turehe githingithia giki na njira ya mahoya. Riu rekei tutige gutigithiria, we bisha mpaka mwisho, ubishage gwi rucini, hura kwi hwaini, hura kwi muthenya, na ndukae gutigithiria, na ndugathikiririe migambo ingi roiga otherwise. Uganie ndi focused, na nie ndirahi muraikara murango-ini unginya Ngai eke atia, nginya Ngai ahingurire. Na korwo Ngai ndekuhingura, Ngai ni eraga mundu uyu ndirahingura na undu wa gitumi kia ABC, ndirakuhingurira uyu tondu niguo ndirona ukwagirire. Ngai arotuiguira tha na atuteithie nigetha mweri-ini wa kanana wambiririe ku reflect muturire waku wa mirango iria urona te hingikite muno, urie Ngai hwai
nigetha ngĩkorwo ti mĩrango ĩna umithio, Ngai akuonererie mũrango ũrĩa arenda ũgere, tondũ mũrango ũrĩa wothe Ngai agagũtwara ndũgaconoka. Kĩ-bamĩrĩ-inĩ kũmwe nĩ tũragerera maũndũ maritũ, rekei tweterere Ngai, ũria Ngai ũrenda atĩa na mũrango ũyũ, tondũ Ngai ahingũra ndũkarĩra, Ngai ahingũra ndũgacaya. Lakini ukijisukuma, tondũ kũmwe twendaga kũingĩra tuga by fire by force. Ukiingia by fire by force, fire utapatana nayo. Na mwaki ũrĩa mũndũ akagiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ guota, wakia mwaki wote, ndũkende gwakia mwaki wa Ngai tondũ ũngĩhota kũũhoria. Tweterere Ngai na tũmũthaithe nigetha atũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa twagĩrĩire ya irathimo na ya thayũ na ya gĩkeno na ya kĩĩrĩgĩrĩro, na makĩria tũhingũre ngoro citũ. Thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra verse number 21, Johana akĩandĩka akiuga atĩ nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩringaringa. Rĩu nĩ Mwathani ũroiga nũngiĩ mũrango-inĩ ngĩringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa ahingũrĩra nĩ ngũtonya ndĩanĩre nake, nake arĩanĩre hamwe naniĩ. Koguo twĩna mĩrango maita, twĩna mũrango ũrĩa tũrenda Ngai ahingũre, no na ithuĩ hena mũrango ũrĩa Ngai arenda twĩke atĩa? Ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo is a tit for tat. Hingũrĩra naniĩ ngũhingũrĩre. Rĩu wakĩhingĩra Ngai nĩ ũgweterera waku ũhingũke? Ũgũtũra hau ũringaringaga na gũtirĩ mũrango ũkahingũka? Ngai arotũiguĩra tha nigetha tũhingũre mĩrango ya ngoro citũ, nĩguo maũndũ macio tũtitikanĩtie maingĩ maranunga twĩtĩkĩre kũmeherera, ta ũrĩa twehagĩrĩra ngari ya garbage twamĩona bara, tondũ kwĩ maratathi mahurutagwo ma naironi, na tondũ tiwe ũgĩathaga rũhuho no rĩũke rĩke atĩa? Rĩkũgwĩre. Rĩu tũkĩhoe Ngai nigetha acenjie mĩtũrĩre itũ, tũrutwo garbage ĩtige kũmbũka, nigetha Ngai agĩe na handũ na atwarane na ithuĩ na atũranie na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ. Nimenyete ũkĩhinga mũrango no ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo, nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire, ngagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩndetereire na mũrango wahingire. Thank you. Rekei tũhoe Ngai nigetha atũhingũrĩre mĩrango mĩega, naye mũrango waku Ngai akũhingũrĩra ũthingate na ũrutere wĩra, na wahonio wĩtĩkĩre gũtungatĩra Ngai. Wona wekwo wega wĩtĩkĩre gwĩkĩra Ngai nake maũndũ mega, na ũhote gũkinyũkanĩria na Ngai, na tondũ mahoya no maku, we nowe ũngĩhota kwarĩria Ngai, no niĩ ndingĩhota kwarĩria Ngai igũrũ rĩaku ta ũrĩa we ũngĩmwarĩria. Nĩ ngũkũhoera yes, no we rĩrĩa ũrarĩria Ngai na ũrĩa ũramũnengera maũndũ marĩa ũrabatara, Ngai nĩ arĩkũiguaga makĩria makĩria ma mũno. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thank you mũtungatĩri, nĩ tũgũthingata maũndũ macio na tũgĩkinyũkanagĩria na Ngai na tũgĩkaga maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka. Ona ngoro ndũgũthera ũhane ta riũa, ona ngoro ndũgũthera ũhane ta riũa, ririkanaga Ngai waku, atĩ Ngai waku rĩrĩa aratwarana nawe nĩ arĩtuĩkaga ũteithio waku, nĩ akoretwo ũteithio wa andũ aingĩ, nĩ akoretwo akĩhonia andũ aingĩ. Andũ aingĩ gũkũ no marute wĩira, ota nyina wa nduta ndĩmuonaga harĩa Ngai, ngera Ngai nĩ wega, tũraragia nake hĩndĩ ĩngĩ akanjĩra kũrĩa Ngai amũrutire. Ithuĩ nawe gũtirĩ Ngai kũrĩa akũrutĩte. Ithe wa irimũ rĩthĩ Mwathani agocwo, Ngai ndarakũrutire handũ. Thank you. Twaririkana ithe wa irimũ, onake Ngai twaramwĩkire wega, na angĩ tũthiĩ tũkĩhoyanagĩra. No wĩhoere mũno nigetha Ngai athiĩ agĩkuonekagĩra na agĩkũrathimaga na agĩgwĩkaga wega. Rekei tũrute mĩhothi. Rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩ namba 185 nigetha tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera. Ngai wa mũrathime. Goca Jehova Ngai wa igũrũ. Kwaya. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku
na ũũgĩ wa ngoro yaku yo nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ Ngai rĩtabu kũigua maathani na bĩoka mahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo thĩ ndani ũgatwĩra igongona nacio cira wanga nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ndũkanegose na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ yo nĩ koma na ũtheri wayo ũgatuĩka ndu nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga niwe nyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo makinde ũrũngane amakio nĩ hinya ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua maathani na bĩoka mahingia nĩ gũkĩrĩ mahaki mothe naguo wendani ũgatuĩka igongona nacio cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mawĩra itũ twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo Ngai witũ nĩarĩtũthimaga rathime mawĩra maitũ mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ thimaga rathime mawĩra maitũ rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Mwathani ici no nini mũno twakũrehere kuma ũtonga-inĩ mũnene mũno ũrĩa tũrathimĩte naguo twagũthaitha nĩgetha wamũkĩre mũhothi ũyũ wa kwĩyendera ona wamũkĩre ithe witũ wa matu-inĩ iheo iria irutirwo cia ngatho ona cia project ciothe nĩ twacineana moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ cirute wĩra mwega ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku na nĩguo ithe witũ wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩegĩra na ũgoci na ithuĩ twĩgĩre kĩrathimo gĩthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga na makĩria Ngai ũtũteithie kũhingũra mĩrango ĩyo ya ngoro citũ ũrahũrahũra na nĩgetha watonya kuo ũcitherie na nĩguo tũtuĩke a gũciara maciaro mega ona tũtuĩke cumbĩ wĩna mũcamo mwega gĩtue moko-inĩ maku Mwathani ũtũrathime na ũtuĩke wega nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ Gathai Ngai antu aya
moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti Mwathani nĩho tũkwenda kwĩneana nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa gwatha mĩtũrĩre itũ, meciria maitũ ona mawĩra maitũ na maũndũ marĩa mothe Ngai tũrĩkaga. Twagũthaitha mũno we ũhingũraga mĩrango gũkaga mũndũ ũngĩhinga, nawe ũhingaga mĩrango Mwathani gũkaga mũndũ ũngĩhingũra. Hinga mĩrango ya ũru yothe ĩrĩa tũngĩkorwo tũrongoreirio nĩ ũhinga na wara wa Saitani, na ũcoke kũhingũra mĩrango yothe ya wega na irathimo na thayũ na gĩkeno, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩkũgocithagie. Mweri wa kanana ũyũ twaingĩra nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa goro watũhe gĩa gũkorwo twĩ thĩinĩ waguo. Tweneana harĩwe nĩgetha Ngai wambanĩrĩrie na ithuĩ mweri ũyũ, ũtwarane na ithuĩ, tũtongorie, twaũrathĩra maũndũ manene na mega, tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tũretĩkia wĩ gĩtĩ-inĩ, na ũrĩa ũrekaga ira noguo wĩkaga ũmũthĩ na nĩguo gũtũũra wĩkaga, na tondũ wĩ Ngai ũrathimanaga, thiĩ na mbere na gũtũrathima. Mwathani twakũhoya nĩgetha kũrĩa tũnyihĩirwo nĩ wega waku, Ngai ũtũiguĩre tha na ũtwarahũre nĩgetha tũgũgocithie. Twakĩiga moko-inĩ macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, na twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre ũtheri wa ũthiũ waku ũtwaragĩre, na nĩgetha Ngai tuonage wega waku o mũthenya ngoro citũ itũũra ikũgocaga. Na horeri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragie ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ, nĩgetha tũtũũre tũmenyete Ngai ũtũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria igoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, na Ngai atũũre amuonekeire na amũtugĩte. Thank you. Au nĩho tũgũkinyia mahoya maitũ ona kũgoca Ngai. Hamarĩtwo nĩ George Kamau wa Gatũra. Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ona niĩ no njĩraga Ngai nĩ mwega, ona niĩ nĩandutĩte kũnene. Ona haha Bible ĩno nĩ mwĩ aira nĩ ndareheirwo nĩ Gĩthukuma wanu nĩgetha thome. Ndĩrekĩrire mawanu mĩaka tena, no niĩ rĩu ndihũthagĩra, ndiathoma wega. Ngai nĩ ekaga andũ ake wega. Tũrute rwĩmbo rwa namba 431 na nĩgetha tũkiume tũgĩcoke na mĩciĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende, na tũrĩkie mweri wa 8 twĩ muoyo. Ngai wa muoyo amũrathime. 431 Mwathani witũ tũrathime tuhe gĩkeno nawe ayũ.